Tuthie na inyu hamwe ibuku ria Matthew chapter number 27 verse number 50, though the notion of my preaching today is verse number 52. Chapter number 27 verse number 50, 51, 52 and 53. Mathayo 27 twambiririe 50, muhari wa 50 tuthie 51 na tuthie 52 na tuthie 53. But before we read, look at me. Just face me kidogo too. You know there is communication. Ati ya communication yumanaga na kurora na kuigua. It is good when you are communicating na mundu ukororete. Na muiguanaga, mutwaranaga. Na gikuyu kiu gite marona na meki medwiriro. Sunday we had a very powerful Sunday. Na to understand we have an enemy within. Twezo ekoragwo thakame-ini. Ohoro ucio wa kirumi gia tiri na irumi iria ingi ciothe ni undu tuthomete more and more here, but with a special anointing that was prepared for you on Sunday, it came powerfully. Sir James, you missed something, though I know okuria wari Ngai ni akuhuthiriria na njira nene. Ndirenda guthie na mbere na gwaka muthingi iguru uria wareirwo ni Apostle Gigi on Sunday, because for this whole week nikoretwo ngioria Ngai iguru rigie maundu maingi maria mahapenaga in our lives, na muno muno kuri family ya etikia, is the house of the believers. Tondu riria mundu ahonoka ni kuri mentality ya ati ni ndora no na menyamaro na ni ndora no na thina na ndikona oru ringi tondu kwa Jesu na gutire kondo korito ukira guku guku wacaria andu maigaga otho ihinda inene ni ahonoki, wacaria andu mamenanaga kaingi ni ahonoki, wacaria andu makuanaga ihinda inene ni ahonoki. Wambere kuhitania ti issue, kuhitania tukiri andu tugukora ingi wega muno tukuhonoka tikuga he kindu kiarutirwo. Kuhonoka ti kuga ngoro ĩrĩa arakaraga na yonaga ũru ndute, so nĩ kũigua ũru ngoro na nĩ ũkũnduria. No time ĩrĩa mũndũ aikaraga kuĩte ũru ũcio kanitha-inĩ ũru nĩ ũigagwo ihinda inene. Arebi mahĩngĩcanagĩra kĩrabu makĩinũka makahũrana ngundi kwa makĩnyua. Rũciũ mũndũ okĩra akahũra ũcio ũngĩ haro atĩrĩrĩ kaũragũrũkĩte ngome ĩno. Lakini sio kagwa murari uragothagira ki kogora nduko hakiri uragotheire ki kamure kaingira kuguthire meni eni ukiguthite mutu andu ona ndirari drama ona dirada mama nyone nuko mutu mwega we makira na Ngai ndirakugutha aya ndoreke ngohorere bisa asa tia kuhorera bisa weko ndenyo barakire ndiroima umira tomani andu mararoire ira dai nyanya me hamwe ati kurutana roko iko gai kariko maire ndakuguthaire ki nayo kiri onyuaga mani ndukire yokanyamu ona matikwareria tento arekanira mari Ngai keigire horo cio no wathi no ahonoki no makiranire na mekanitha omwe mwaka na no makiranire miaka ĩrĩ na korogwe kundu kwira ho moru ni guku kanitha-ini ukone githomo giathira kiare ndacomo kathiĩte ũguo tondũ mahĩtanĩtie na mũtumia ũmwe. Ũkona mũtumia ũyũ gĩthomo gĩathira ona kwerwo Diboras matigwo ndingĩtigwo hau ng'anie ho ahiũkĩte ũguo na nĩ kwahunjio na kwahoywo nĩ tondũ maũndũ marĩa makoragwo kanitha na andũ arĩa makoragwo kanitha nĩ maregire kũrĩo nĩ njohi ĩrĩa ĩrugagwo kuo, tondũ korwo nĩ manyuaga kĩrĩa kĩrugagwo gũkũ makarĩo nĩkĩo onao mangĩbehave ta rĩu nĩ twamenanire aramithi dada no thutha waguo kwahunjio hehe guoko mwarĩ wa baba ũhoro ũcio wakinya hau no nĩ gũkũhunjio ũkerwo geithio ũcio ngĩmũra nĩ ũmwendete ũkarora mũrigo-inĩ ũkona tarĩ gĩcunjĩ kĩa ndai mũno ũkona mũndũ eka kana ũkaigua mũndũ kwĩra jaribu
Okay, no go ha ado moya moko go tene ko go sha ngai mundu agwikage oguo tau oke tumuona nene na haha akohuta hutie kana mono ku na gwika iyo ndo ile ikoragwo Murebia ngitira haria manyuaga na aria kiandikagirwo message akorio kora honokire no ndana yumiria kora honokire ndaka gwa ndiraigua wega ni kunyua karikari ndaukanire Joyce ibango mundu uria gacokia ndigithia njangiri ino waigua ruga yao ona riu ingĩ gĩũka kĩrwo atĩrĩ akondora nyua ndũke ũgũre nĩ sawa akeyumĩria ahonoki ũngĩtĩra kanitha nĩ ihu araruta haya ndarĩ kuo rĩu nĩ ndĩ nayo rĩu nĩ ihu araru na nĩkĩo kuma agu na agu kanitha gũtũire ũtheri wa ngwatanĩro tĩ watĩra ũke Sunday ĩyo handũ mathenya rogocwo tũtĩre na inyuĩ Sunday ndakoretwo ndwarĩte mami witũ kwa soso toni etĩtwo nĩ nyina rĩu tũkorwo twathiĩtana nĩ haraya nĩ ndũndũri arĩ na rithe witũ nĩkĩo ũtahotire gũka no ngoro ciarĩ hamwe arĩ na rithe witũ mathenya rogocwo cio nĩ ũgũrũki wĩtagwo ũtheri wa ngwatanĩro tondũ waga kuga ũguo matua marĩa ũtuĩrĩirwo gũkũ kũrĩa ũrarĩ matua marĩa matue ni ahonoki wenzako ni atumia wenzako ona nigithe mutigwire ndaruta thari wa ngwatanĩro nĩ ũndũ wa maitumia akwa tondũ ndaragĩũka no thari ndarutĩra arĩ na ithe itũ mathara ogocwo mwarĩthe itũ mũtumia akwa ndakoretwo na ũru mathara ogocwo na tikũrorĩte arĩ na rithe witũ nĩ gũkorwo akoretwo akoretwo mihango-inĩ ya kuongerera aikia akura nĩ ũndũ wa tyranny of numbers tondũ ndaga kuga ũguo he gĩkurubu kĩho gĩgũthondeka ona nĩ kũrore na gĩthũkie ngoro nyingĩ mũno aratwĩra atĩa na mũkathire tene yakire mũkakĩũrio na ũrire nĩ ũndũ wa Salome ũrĩa wa ngũkũ ũrĩa mũkawa korire nĩkĩ mukathire tene mo amenyire nĩ makoragwo ndũ na ciarĩndĩ amenya nĩ mandũ na ciarĩndĩ age gũkũ nĩ kũritũ kanitha-inĩ nĩ kũritũ do you know why tondũ njũgũma ĩrĩa Kaini oragire Habili nayo harĩa aikirie yoirwo nĩ brethren na Kaini ndarĩ neighbor ya Habili ndarĩ neighbor Kaini ndarĩ cousin Kaini ndarĩ friend Kaini ti kurubu makoragwo na Habili aca Kaini ti bengi mathiaga hamwe arĩ brother kũguo njũgũma ya kũragana ĩkuagwo nĩ brothers ũguo wona ũcio mũrigaini hau atĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ mũrũ wa ithe witũ nĩwe wĩna thiarĩ ya gũkumania ũrathi mũkahoya nake atĩ nĩ prayer party na ũkamũitũrũrĩra ngoro ũkamũhe thiarĩ ya gũkumania tamenya nyina ng'ania tũhoete nake aikici aya nĩndingĩkũhenia nĩ my prayer party na nĩ wanjĩria ndaciaraga ũgacigua kũ no gwatuĩrio kũratuĩka thĩna nĩ mũthuriwe nake ũrĩa ũrerwo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana agaitenderia arĩ ithe itũ akorwo wĩ gũkũ na wĩ mũhonoku nyonia na guoko nyonia guoko kwa wĩ mũhonoku kũrĩ matararirikana akorwo nĩ ũraririkana wĩ mũhonoku nyonia na guoko te njũgũma ya kũgũtha arĩ na ithe witũ. Why am I saying this? Ngoro nyingĩ cia andũ aingĩ a Ngai nĩ ndihangĩrie mũno wĩra-inĩ ũyũ nĩ ndemenge mũno wĩra-inĩ ũyũ
ni hore muno witikio-ini na reke ite mwire ni undu muru muno Sir James ta gutengerio kuma kwanyu kahuhia ore kahuhia ni mathina oke Nairobi utije kwa ni thina ore nyumba-ini kwa Ngai ugokinyire kuo. Did you hear me? Kogwa koroi muhono tururi na witikitie we Jesu ni mwathani na we mwitikia igajogo mathe ya kuhuraga ari na rithe witu igajogo mathe thaitho ko tangithaithira mundu mumwire kindly baca muthaithe tu igajogo mathe mwaro hapa igathe Salim igajogo mathe ndegwa itigana jogo na maundu maria ureka concentrate na maundu maria mangikuhe gain tondu mundu uyu na Biblia ugete atiriri Sir James ati mundu wothe ukohia mundu amuguthe atekumenya amurage ri mundu ucio agirire kuragwo uikara na jogo mogo na matiko guthaga ukimenya riu nikio twatura kanitha turutaga uira tari igoti-ini. Every time we are making collateral testimonies. Nigetha ndugajogo maikare moyo turi na huru. Wathie wa weka tizi nigetha hutha tore twarire nyama December ntugite twarikie tukuona charity SG ndu wa kuhejia andu ni ari kiheo kiu. Wasilimu na niwe ora keep fit ugacigua nona riu we yumeria ewe stage yaka cio nĩ mũthio no utaronete Sir James na gatake hariu keha ndio rĩngĩ manero ni rumwĩkĩte ũũ arokĩrwo nĩ thimũ ya Equity kĩroko hello James hwainĩ ya cooperative James na ĩkaigua thimũ ya ũretwo na rĩtwa rĩa gĩthũngũ ũkamenya nĩ bengi hello Purity ĩyo nĩ bengi. You know shaitani yaingĩra thĩinĩ wa Kaini oririo nĩ Ngai where is your brother acokeria Ngai am I the brother's keeper nie ta imagine kĩu nĩkĩo ũrĩa kũria Ngai we toja na kũrĩ andũ oru mũndũ ũrera Ngai ũguo mũkĩcemania gĩkwĩra atĩa we mũndũ gĩti mũndũ ũyũ wĩka ũru na arorio nĩ Ngai atĩrĩrĩ mũrũ wa nyũkwa hakoria Ngai we watigĩte ndĩ soja wake niĩ ndĩmũroraga nake Ngai akamwĩra sorry ndikiuma na ũru ndingũkiugĩte tũcinũra nei no ngodaga kũmenyithia kaũndũ karĩa weka nĩ ndo nyonire na rĩu thakame yake rĩ ona nĩyo ndaigua gĩkaya nĩkĩo ngwendaga gũkũconfirm kuma kũrĩ no mĩario ũrĩa waria nĩndamenya ũrĩa gwĩke rĩu gĩthikĩrĩrie we nawe ndũrĩ hingo ũkona thayũ gũkũ thĩ ũgũtũra wĩ mũri ũkũrũra ti ũrũraga ũgũtũra wĩ mũri ũkũrũra. It is fugitive and vagabond. Mũri ũkũrũra a fugitive and vagabond ũkũtũra wĩ mũri mũndũ ũtengerete na ũrorũra koguo ndũrĩ kĩhurũko. Number 3 kĩrĩa gĩothe ũkahanda gĩtigakũra nĩ ndaruma tĩri waku ũriumaga kĩndũ gĩtagwo thorns and thistles mĩigua na cong'e. Koguo mũndũ wothe mũragani wĩ gũkũ mũndũ ũtihagia andũ ngoro mũndũ wa kwaria ndeto cia gũthutha arĩa angĩ mũndũ mũĩ ũikare ũyũ you'll be frustrated in life and you are your own destroyer. You are your own destroyer and vagabond. Now what's your let me put it this way. Because I want to save 2-3 hearts. Sisters, and the reason why you can talk to see each other at the eye to eye. You know why I'm speaking like this today? Even in the praise team, in ushers, in security, I want the people to be united. Hariado ere mahonokire marwite mekira fumoga kurore ngigego ucio ngagatharura akamuruma gutwa gatarura riu rira mahonokire matuire kanitha-ini maria hunjie mera na gatiriri muraitha witũ no angorire igego riri akacio akarugama muraitha witũ ucio no andarorire gutu guku. Amen.
I want us to change our way of doing things. Na nigetha aria manina nite meciria ine makanina na ngoro-ini makanina na emotionally matuke healed again nigetha macoke na kuria nja makahote kurwa bara iria ija ya witikio. Non-believers have nothing to do with you. Sincerely. Na nikio Paulo akĩrugĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ mũno na makĩria etĩkia. Tondũ arĩa matarĩ matirĩ na wĩra nawe. Aca, matirĩ shughuli nawe. Thĩna ũkoragwo haha. Thĩna ũkoragwo harĩ ithuĩ. Nĩ mũkũingĩrania na mũndũ haha na nĩ mwaranagĩria hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũikarania ũguo wone akũrorera haha nĩ nguo ararora na kĩratũ. Arora kĩratũ ona nĩ kĩa 2,000, nguo nĩ ya 8, abate ũguo gwĩkĩra ithabuone. Kamũndũ gaka kuma kũgũrũ nginya mũtwe gakĩrĩte 20,000 kuma hau ndagakwarĩria rĩngĩ. Ndũrĩ ũndũ wa mwĩka. Nyaingĩrwo nĩ ngoma. Ndũrĩ ũndũ wa mwĩka ma. Ndũrĩ kĩndũ gĩake. Wa ndũrĩ wona kwa neighbor. Ũkaingĩra kwanyu na ngari neighbor agakirĩra mamu wanyu. Agatumwo thũ itũra ndaragĩrio. Ona atũmana ithinga rĩtingĩthio atĩ Tamoria ndarokete na ngari hau ndĩthinge. Ngari no ĩthinge kweli. Sincerely. Ici nĩ iũndũ iria andũ magĩrĩirwo gũcitoria ciume mĩtwe yao. Ciume meciria-inĩ mao. We should not be cheap. Ginyana maranjigua matũra-inĩ maitũ. You should ngari gũka kwa neighbor na mũriũ. Ti kuga ũndũ ũcio nĩ mũiganu gũtũma ũmũmene tondũ ndũĩ nawe gwaku nĩkĩ Ngai aharĩrĩirie. Whatever you hate will not come your way. Nguo icio cia mũndũ ũramena Ngai ndakareka ciũke gwaku tondũ wacimenire ina mũndũ. Kĩrĩa ngũire gĩtikaingĩra gwaku tondũ Ngai ndangĩkũhe kĩndũ ũmenete. Kenera kĩrathimo. Do you feel like appreciating somebody you hated? Tigai gwĩtwo mũtimenete andũ amwe nĩmetua no nĩmenetwo nawe nĩũmenanaga. Nenda kũria kana he mũndũ waigua nĩ appreciate mũndũ aramenete. Kwĩga ũguo tikuga ndũrĩ mũhonoku. Kenya na mũndũ mũkuga yes he mũndũ ndĩrathũire biũ na rĩu nĩngũmwĩtĩkĩra once more. Nyonia na guoko tureke moko mau maikare igũrũ kuona amenani arĩa mega tu. Thank you. Thank you. I also feel appreciating anybody and everybody. And I thank God. Na arĩa manjũĩ at close quarters. Arĩa manjũĩ hakuhĩ mũno nĩ moĩ. I have a very big heart. Very big. Tondũ nginya acio mataranagĩria makoragwo marĩ wa bishop. Oeri. Oeri maendaga hapu haha. Nĩ mũjiguagĩra tha. Ũkorete Pastor Buru na Sir James matiraranĩria na nĩ akwa niĩ ndĩramarĩria othe. Ũgakora atĩ wĩra ũmwe nĩ mũritũ mũno. But I thank God our pastors have built that. So I want our Deborahs also to be built that. I want our youths to be built that. Tindaga ũikairio ũhĩtũkĩte ũrakarĩte atĩ ũcio ũrahikirie Waithĩra nĩ ahikagia. Rĩu ũkũrakara nginya rĩna kwahikirwo. Wathirwo. Ndũnini ũhoro ũcio basi if you can't beat them. Ate DJ na no rainithia. No na kando era hikiri ũcio yarĩ yakwa mĩaka. Ndokenera mĩaka ĩyo yarĩ yaku. Na ũiganwo nĩ Ngai. Mĩaka ĩyo yarĩ yaku ĩkĩrĩ mĩiganu. Ũkĩreka nake ũngĩ agĩtinda. Ona macako bathi ciganagĩra nĩ kwehanĩrĩra. Ucio ti ndwa gũtũma teng'ania kĩina ndikaina ndaugire ndikaina. Kwero atĩ ruka ũkarora na gũkũ ũguo. Nĩ kĩarera andũ na nĩ andunyire. Mũthuri nĩ kĩbeti. Come on, relax. Sawa. Katobi kigoine kia Ngai. Matthew chapter 27 verse number 50, 51, 52 and 53. Verse 50. Nake Jesu agũthũka rĩngĩ na mũgambo mũnene agĩtuĩkana. Na atĩrĩrĩ gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ. Nayo thĩ ĩgĩthingitha. Nacio ndwaro cia mahiga igĩatũka. Nacio mbĩrĩra ikĩhingũka. Na ciimba nyingĩ cia andũ aamũre
aria makomete ikiriukio. Verse 53, nake Jesu arikia kuriuka makiuma mbirira-ini magitonya itura ria itheru makiumirira andu aingi. Amen. Eudora. Nake Jesu akiguthukana mugambo munene. Ndirenda kwaria uhoro wa maundu meri megwikika in your life. In your life. Na megwikika today. Because we believe in instant miracles. Tore twero ni uira wa pastor Muriithi ora honirio ni Ngai instantly. I want to believe kwe maundu meri megwikika umuthi in your life. Once if your heart is ready, I korogoro yaku ndikururanĩtie, I korogoro yaku ndĩiyũrĩte yondo, arĩa othe mokaga kanitha-inĩ tondũ sa James agwetire atĩ nĩtũkaga twĩharĩirie kũrĩa na kũnyua kiugo kĩa Ngai. Arĩa othe maingĩraga nyũmba ĩno, ngoro ciao ciĩharĩirie kũigua ũrĩa Ngai ekuga-rĩ, nĩ kũrĩ na njĩra ũmũthĩ ya kũmaruta thĩna-inĩ ona irumi cia thakame, ona mĩgiro ya bamĩrĩ, ona yondo cia iruka na mbare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Muthenya uria Jesu anyitirwo araporo-inĩtwo nĩ mbica-inĩ na nĩro-inĩtwo hĩndĩ ĩngĩ ndũngĩrĩmĩrwo wa ngeci atĩ meciragia nĩ mamũnina no matiamenyaga nĩ hĩndĩ injiri yanjia. Rĩrĩa mamũnyitire magĩthiĩ nake, Mwathani agĩthiĩ kwamba augire ciugo ici, baba mohere matioĩ. By the way, ko nĩ mamenyaga nĩ hĩndĩ transaction ya ũhonokio witũ ĩrekwo, mangĩamũreketie makareka ainũke. Ko nĩ mamenyaga gũkua gwake nĩ thakame ĩraitwo tũgũre, mangĩarekete ainũke. But hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo, maandĩko marauga mamũtwara mũtharaba-inĩ, akiuga na mũgambo mũnene, Eloi Eloi lama sabakithani. Biblia yugaga mũndũ ũmwe akiuga areta Elija, Eloi Eloi, maiguire tarĩ Elija. Thigari kerana mundu ona kunyota no munyotu. Tumuthigari kimo gikioya kamute gigithecereria thibonji gigiikia thiini wa nyamu itagwo thikindoro gukira nyongo gikimutindikereria kanua kuhihira guku na tondu ari munyotu akiruta rore meja akimicuna agikundio thiki iyo nigetha thio hingora wandikitwo thiini wa Mathayo ati ni akuni agakundio nyamu ndoro nigetha aingi magwage na aria angi magokira. Arikia gukunda nyamu iyo akianerera akiuga mna mugambo munene uria Biblia taugite ni atia tiga Eloi Eloi, akigamba na mugambo ũngĩ munene muno agĩkira. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akire gũtuĩkana gwake ũguo gĩtama kĩrĩa gĩatũire hekaro-inĩ gĩgĩatũka. Kĩu kĩndũ kĩa mbere ũnyite gĩgĩatũka. Gwatũka gwakĩo nĩ kiuga atĩrĩrĩ, tũtiranindi broker tũgĩkinya kwĩ Ngai. Broker ciothe igĩterĩrio hau mũthenya ũcio, tondũ ndigũkũhitha tene we ndũngĩathire kwĩ Ngai, we ndũngĩakinyire kwĩ Ngai, we ndũngĩahoire Ngai. Kanitha cia tene na rĩrĩa tũrĩaka ihoero tondũ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩegũtũhe mbeca na nĩ tũgwaka prayer mountain gũkũ, tũgwaka prayer house, power house nene mũno, tũkamĩaka na style ĩyo, tũkamĩaka na style ya tene. Ngai nĩanyonirie nginya kĩoneki-inĩ ũrĩa tũkamĩaka nĩgetha andũ makaingĩraga hau practically, hau hatakinyagwo nĩ andũ a kawaida. Kĩgongona gĩkĩ mũrona gĩakoragwo kĩirigĩirwo ũguo na gĩtambaya, hau ndũngĩaingĩrire na mũnjigue wega mũno, hau ndũngĩaingĩri. Mũthĩnjĩri Ngai okaga akarũgama haha, harĩa hahetagwo harĩa hatheru, kũrĩa nĩ gũtheru kwa theru, kũrĩa of holy, na hahetagwo kũu mũikarĩte gwĩtagwo outer court. Agoka akarũgama haha, nĩho hokagwo umbũri, ũgoka ũkauga nĩ tharĩtie, nĩ njiĩte, nĩ numanĩte, nĩ hutĩtie kĩna. Warĩkia kuga maũndũ mau mothe, mũthĩnjĩri Ngai akaingĩra na ng'ondu na ndũrũme ya igongona gũkũ gũtheru, agathĩnja na agacinĩra Ngai ndũrũme ĩyo, igongona rĩgetĩkĩrĩka. Kaũndũ ngwenda kwĩra andũ haha, andũ especially rama matũruta mathiĩte kanitha cia nabii na cia huduma na cia mũgambo. Ngai auga nĩ marĩ thĩna na kĩgongona tondũ mauga kĩgongona nĩ gĩthahu. Ũkĩigua mũndũ akwĩra kĩgongona nĩ gĩthahu, ũkamenya nĩ mũgũrũki. Nĩ mũgũrũ, kĩgongona gĩtithahaga, nĩ andũ mathahaga. Gĩkĩ ndũngĩthahia, kĩgongona gĩtingĩthahio nĩ mũndũ. Kĩgongona nĩ kĩrĩaga. Na thikĩrĩria haha na mũnjigue arĩa matungataga harĩa, kĩgongona nĩkĩo kĩrĩaga mũndũ.
we ndũngĩrĩa kĩgongona. Kĩgongona no gĩkũrage we ũngĩthaha, no ndũngĩgarũra kĩgongona. Kĩgongona no gĩgũcine no we ndũngĩgĩka, tondũ kĩgongona gĩthahaga ti kĩa Ngai. Kĩa Ngai gĩtingĩthahio. Nĩkĩo nginya Harũni ohagwo nyororo kũgũrũ na ngũrũkũri, nĩgetha akĩũrũra gũkũ thĩiniĩ, ngũrũkũri igambage kũrikũrikũri, andũ makaigua arĩ o muoyo, tondũ we ndarĩ ũndũ angĩgĩka. Ambia mũthahu nĩwe ũgũkua, no ti kĩgongona gĩgũthaha, na gĩeterere ũngĩkĩrĩe, no ngĩkĩrĩe. Koguo mũndũ mũthahu nĩ kũninwo aninagwo nĩ kĩgongona, no kĩo gĩtingĩninwo nĩ mũndũ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtingĩthahio nĩ mũndũ, nĩkĩo kĩninaga mũndũ. Do you hear me? Rĩu andũ acio maikaraga na gũkũ, Harũni kana mũthĩnjĩri Ngai no maiguire gũkĩgamba makamenya arĩ o muoyo, mageterera riboti ya rĩrĩa gatũrũme karĩa getagwo Zaziari karerutũrũrwo na nja, nĩgetha gatongorio kaingĩre gĩthaka gakarĩo nĩ nyamũ. No rĩrĩa Mwathani witũ akuire, rĩrĩa atuĩkanire ũguo-rĩ, gĩtama kĩrĩa gĩgĩtuĩka gĩgĩthiĩ mwena ũyũ na kau kĩngĩ gĩgĩthiĩ mwena ũyũ, nĩgetha gũtuĩka mũndũ o wothe rĩu nĩarĩkinyaga gĩtĩ-inĩ gĩa tha kĩa Ngai, agathaithanĩra ho gĩtĩ-inĩ gĩa tha kĩa Ngai ũrĩa igũrũ mũno. Mũndũ ũmwe nauga amen. Maũndũ mau mekĩkaga bũrũri wothe ũiyũire nduma, tondũ rĩrĩa atuĩkanire no nduma yaingĩrire. Hĩndĩ ĩyo kwĩna nduma, he ũndũ ũngĩ wekĩkire, gĩthingithia gĩkĩambĩrĩria gũthingithia area ĩrĩa yothe ya Jerusalemu kũrĩa Mwathani ambĩirwo. Thĩ ĩgĩthingitha, mahiga magĩkũka, natuo tũburi tũrĩa twathikĩtwo andũ arĩa amũre tũkĩanjia kũhingũka. Ũndũ ũrĩa ũndigithagia nĩ ũyũ, tĩri warutagwo nũ, tondũ handũ hothe harĩ hathike mũndũ, irima rĩatigagwo open, na maandĩko moiga atĩrĩrĩ, irima rĩu rĩahingũka, andũ acio matiaumaga, na gũtirĩ mũndũ ũngĩamarutire, tondũ kwarokaga kũgĩa mũthenya wa Thabatũ, na mũthenya wa Thabatũ ndũrutagwo wĩra. Ngai abangĩte amariũkie mũthenya ũcio, nĩgetha matikaume mbĩrĩra-inĩ mbere ya Mwathani. Tondũ Akolosai 1:8 yugaga nĩwe irigithathi rĩa arĩa makuĩte, na nĩwe mũgerio wa mbere wa arĩa manakoma. Koguo rĩrĩa akirire, mbĩrĩra ciothe ikĩhingũka. Sir James kũrĩ ũndũ ũranditũhĩra meciria, na ũkũthĩnagio ũtukũ wothe ngĩharĩria gũka kũmwarĩria-rĩ, nĩ kũgũkũ, nĩ aya, no ũcio mwamũre warĩ mbĩrĩra-inĩ. Kĩũria gĩkanjũria atĩrĩrĩ, ũguo no kũhotekeke nginya andũ amũre no makorwo mbĩrĩra-inĩ? Andũ amũre, andũ mena destiny, nĩkĩ mekaga mbĩrĩra-inĩ? Tondũ Biblia ndĩnauga mbĩrĩra ciarĩ aganu. Oh my God, I know you'll get me. Mbĩrĩra nyingĩ cia andũ arĩa amũre cikĩhingũka. Andũ aya amũre-rĩ, no wamatwarĩte mbĩrĩra-inĩ, na Roho wa Ngai agani connect na kĩhunjio kĩrĩa twarĩ nakĩo Sunday. Twĩna andũ aingĩ mũno amũre, andũ aingĩ mũno a Ngai, no nĩ mathikirwo tene, moirwo magĩtwaragwo mbĩrĩra-inĩ. Kĩheo gĩaku gĩkĩoywo gĩgĩtwaragwo mbĩrĩra-inĩ. Tondũ ngũria kĩũria, andũ aya maretwo amũre na nginya Kristo ndakuĩte, mathikĩtwo mbere ya ũhonokio. Nginya Kristo mwene ti mũkuo, nĩgetha magae ũthamaki wake. Nginya thakame ti njite, no andũ amũre already me mbĩrĩra-inĩ. Already andũ ordained for a certain purpose. Andũ ordained nĩgetha magatuĩka kĩna, already marĩ mbĩrĩra-inĩ. Ngĩarĩria kanitha haha, andũ aingĩ nginya rĩrĩa ndĩ redio-inĩ, message iria ikoragwo cikĩandĩkwo nĩ cia andũ amũre. Bishop ngeragia ũũ gũkarema, hikĩte maita mana ngiumaga, njethete mwana nginya kwago, Mwathani ndeithia. Oh my God. Mbĩrĩra cia mũndũ agakwĩra ndekaga na ndirĩ kĩndũ. Ndaikarire mĩaka ĩtano ngĩkaga ona na ndirĩ kĩndũ. Matukũ mathaa marĩa ngũragia Ngai, ũrenda kũnduta atĩa na ũhoro ũyũ? Ngai ekũnjĩra
agatiriri na undu wa gukua kwa muriu mundu wothe twaritwo mberera-ini untimely mberera icio nĩ ikũhingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na andũ acio maumĩra iheo ciao twĩ bũrũri na twĩ duration na season ya andũ aninani mũndũ arona kamenya ũyũ nĩwe Sir James agĩrĩire gũkorwo mbĩrĩra-inĩ na ũmũthĩ nĩ ngũkũhunjĩria kaũndũ mbĩrĩra-inĩ ti cerehe ithiagwo mbĩrĩra-inĩ ti pikiniki mbĩrĩra-inĩ gũtwaragwo kĩndũ gĩkuũ na nĩ ũiguaga andũ makĩruta ũira atĩ niĩ ndĩraiguire ndakua ngoro mũndũ wothe ũkuaga ngoro rĩrĩa yakua kamĩtĩ yakwa ngoma yanjagia kũbanga mathiko ma ngoro ĩyo kamĩtĩ ĩikaraga thĩ Bruce Spring ĩgaikara thĩ Kamakis ĩgaikara thĩ o ũrĩa twĩ mĩkawa tũtĩĩte tũcemanagia kũbanga maũndũ ma andũ aitũ makua ona kwa ngoma nĩ kũrĩ hoteri iria ikoragwo ithurĩtwo cia gũthika ngoro cia andũ a Ngai. But I have a message for you tonight. He maũndũ merĩ Mwathani araniacua atĩ gĩtamane gĩatũkutua nĩ ũthamaki wa Ngai direct na ningĩ mbĩrĩra ciothe nĩ hingũre. Rĩrĩa woragwo ngoro nĩ biacara na wauga ndĩrainvestire 200,000 na nĩ ciahĩa ndaigua ndakua ngoro kamĩtĩ cia ngoma ikera no Ngai ĩno kamĩtĩ haha he ngoro nguo nĩ tũbange mathiko na nĩ kĩonaga andũ aingĩ mũndũ akua ngoro rĩa mbere nĩ athira mũndũ ario rĩa mbere na ndahikio karĩkania na arũme na kauga I hate men nĩ ngoro yoirwo na ĩgĩthondekerwo kamĩtĩ na mwĩrĩ ũkĩbangĩrwo transport na mũthomi wa rũgano na mũhũri wa mbica na gũgĩthikanwo na tondũ nĩ ũĩkaine nĩ ngoro ya bata nĩ ngoro ĩ muoyo nĩ ngoro ĩngĩka maũndũ mũndũ ũcio na destiny mũndũ ũcio nĩ hero maugaga ngoro ĩno no ĩgĩrwo nĩ araika the best thing is ithimiti na mwethe waya ngoro ta ici nĩcio ciyagwo ngoma igakorogera kaburi ngoro ĩyo ndĩkanaume hau na wona andũ aingĩ mahana tarĩ frustrated ti atĩ matiĩciragia ke njokera ciugo ciaririo nĩ apostle gũtirĩ mũndũ wĩciragia gũkĩra mũthĩni itonga itiĩciragia ta thĩni to mũthĩni ũkĩraga nĩ stress maĩ ma gwĩthamba marauma haha kũrĩa gwĩkĩra kĩ thabuni no ũreciria mũno tũtionire nĩ mũthĩni nĩ ũndũ wa gwĩciria no nĩ tondũ ngoro nĩ yoirwo o rĩrĩa yakuire rĩa mbere na ĩgĩkuanĩrwo makĩinaga nyĩmbo cia kwao ĩkĩharũrũkio irima na ĩgĩkorogerwo ndĩkanariũkio nĩ kĩhunjio ndĩkanariũkio nĩ ũnabii ndĩkanariũkio nĩ prophecy ndũkanahike ona ũngĩhunjĩrio ndũkanathereme ona kũngĩhunjio no ona ũngĩitĩrio maguta no change na nĩkĩona na andũ kanitha mwaka na mwaka arathagĩrwo but there is no change finally agakua ngoro agetukania finally agakua ngoro akaumĩra bara finally agakua ngoro agatuĩka kĩndũ useless mũndũ ũcio nĩwe ndĩrarĩria ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ mbĩrĩra cia andũ arĩa amũre ciathikĩtwo mbere ya ũhonokio. I cannot imagine saints, holy people in the grave. Na Mwathani ageka ũndũ mwega tondũ Kolosai aroiga atĩrĩrĩ we nĩwe irigithathi rĩa arĩa makuĩte ndangĩetĩkĩrire mũndũ ũngĩ mũtheru athiĩ gĩkuũ-inĩ agatorerio kuo wĩra ũrĩa anjĩrĩirie egũkũ thĩ igũrũ gũkũ thĩ project yake ya kũrehe ũhonokio project yake ya kũrehe victory akĩmĩikũrũkia to the unseen world there atonagwo na maitho kũrĩa gwĩtagwo na gĩthũngũ heads gwa gĩkuũ kwa ngoma nĩgetha ahingũre mĩrango tuinage tũkauga Jesũ nĩ atoretie gĩkuũ na agatoria kwa ngoma nĩkĩ aikũrũkire kwa ngoma akĩoya macabi agĩtonya kwa arĩa makuĩte tondũ thĩinĩ wa keyholder ya ngoma listen to me keyholder he mũndũ wĩna keyholder haha hecabi ihana wega keyholder ya ngoma ecabi nyingĩ hecabi ĩrĩa hingĩrĩirie arĩa makuĩte atuĩka gũkũ nĩ gwa gĩkuũ aya nĩ arĩa ndanina ũyũ angĩgatuĩka ndagĩtarĩ ũyũ engineer atĩrĩ president wa Kenya rĩ etagwo atĩa ndĩrarĩria mũndũ wĩraigua
Githe ndaumire na igoro akiura na mbura. Ndetibura urira na gatondo akegwa pu. Aumire ko. Ndatuko cero ciarirwo. Na mundu mena mundu muka. Mundu muka tawe. Kana tinyo ndirareria. Na mundu muka tao. Na mundu rometao. Ogwo no uciare onawe. Athamaki akumeko. Heca bioire. Ekehingira athamaki. Ari ongeciara handu. Na agitithia kayo. Iyo ni aguciaraga anene. Ndawaciara mundu ina kuri ori. Iwe keigwo hau. Kajakiri ciaragwo nĩa? Aici maciaragwo nĩa? Ndoria aici maciaragwo nĩa? Arogi maciaragwo nĩa? Maraya maciaretwo nĩa? Itonga iciaragwo nĩa? Athamaki maciaragwo nĩa? Inyuĩ mwaga gũciara nĩkĩo? Ndatangatha kumania na mũndũ wothe wĩ gũkũ areciaraga athamaki na itonga njamba cia rũrĩrĩ in the name of Jesus. Tondu uria twaragia uhoro wake niwe watunyire ngoma cabi cia kuhingũrĩrwo ũthamaki, cia kuhingũrĩrwo ũthamaki, cia kuhingũrĩrwo ũtũũria. Agĩcoka arĩkia kuhingũrĩrwo ũthamaki wa Ngai akĩrora cabi-inĩ icio akĩona cabi ĩrĩa yandĩkĩtwo rumu ya gĩkuũ, nĩyo yandĩkĩtwo hate, ĩno nĩ ya gwa gĩkuũ. Akĩingĩra gwa gĩkuũ kũrĩa kwahingĩrĩtwo saints, heroes, tauga heroes kũrĩa kwahingĩrĩtwo atoria. Agĩkora atĩ thĩna wao, their enemy number one is death. Their enemy number one is death. Mathaa matatũ marĩa kwarĩ nduma, Mwathani ambwo mũtigecirie kũrĩ ũndũ ũngĩekaga. Within 3 hours nĩ arĩkĩtie. Within 3, hĩndĩ ĩyo kwĩna nduma. Cabi nĩoyete na akamenya ĩno nĩyo ya hate, nĩwe hingĩrĩte gũkua. Mwarimu wakwa njĩrire gũkua rĩ, gũkua ũngĩtaũra mwarimu wa gĩthũngũ na twĩna teacher Naomi haha, a professional trained teacher. Gũkua kugaga atĩrĩrĩ, 1, cease to produce, 2, cease to function, 3, cease to live. Koguo kũrĩ andũ haha me muoyo no ngoma nĩ amaninire mwana wa kũproduce. Nĩ makuire production. They cannot produce. Ndangĩhika one mũthaka, ndangĩciara ona angĩka atĩa, ndangĩona mũkona mũndũrũme wĩna hinya, ndangĩona mbia one mũthomu, ndarĩ wĩra one na degree. Nĩ ahingirwo mwena wa production. Cease to produce. Na cabi ĩyo ĩgĩkĩrwo kĩhũrũ ndĩgĩtindĩkwo hau kĩoya gaka kĩhũrũ rĩu tũrahinga cease to function. Ani amaikagĩrio roho wa kũnina their functionality. Wakoraga kwanyu kuma coguo nĩ mũhanai, mũhanaine biũ. Cũcũ bebi, inyuothe mũhana cũcũ bebi. Tata wa njororoko nginya kĩmũthiĩre gĩkĩ gĩa kwĩikia ũguo. Na mũharĩre nĩ ũmwe, frustration nĩ imwe, gũciara twana tũingĩ tũtegũthoma no ũndũ ũmwe. Yani nĩ kĩroho gĩathanaga kwanyu. Cabi ĩyo nĩ ahingire na ĩgĩtindĩkwo haha, akĩnyita ĩrĩa ĩtagwo now cease to live. Rĩu ũkue kĩambio kĩa mwĩrĩ before your time. Mahingĩrĩirio kũu andũ acia Ngai na akatindĩka cabi ũguo. Atĩ acio nĩ ndarĩkia nao. No ngĩkona mũndũ wĩna cabi, mũndũ wothe wĩna cabi gũkũ nĩ kuuga kũrĩa aumire nĩ kũhinge. Niwe wĩna control ya kũrĩa auma. Cabi ĩminaga nĩ niĩ, nĩ niĩ ndĩna control ya no kũingĩra, na nĩ niĩ ndĩriuga nĩ kũrĩingĩrwo, because I have the keys. Nĩ tondũ nĩwe ũhingĩte Saitani. Rĩrĩa Mwathani oire cabi icio na rĩo ciugo ciahingire iria ciandĩkĩtwo na ibuku rĩa Korinitho, atĩ wee gĩkuũ-rĩ, rũbara rwaku rũkĩrĩha, ona kuo gũtoorania gwaku-rĩ gũkĩrĩha. Mũtitimũko ũrĩa warĩ kuo wa mahiga, mũtitimũko wa ndwaro cia mahiga igĩatũkanga, mbĩrĩra ciothe cikĩanjia kũhingũka. Ndĩranĩrĩra ũmũthĩ, mbĩrĩra ciothe, mbĩrĩra ciothe, mbĩrĩra cia bamĩrĩ yanyu, mbĩrĩra cia moko maku, mbĩrĩra cia kĩheo gĩaku, mbĩrĩra ya biacara ciaku,
twena haha no spiritually mathikirwo tene na shafi ciao inado wereka odo. Can I tell you something? Moini ainaga akagĩa kĩheo na nĩguo ndĩrerire ini handũ tũrarĩ Sami ũrarĩ ho rutagirai thauti cianyu toka Sami ukatu Sami. I love this young man so much. Mnampenda nyinyi? Appreciate him. Taina rũboro mwe rwaku tigaia cia kĩgoco hanini tu. Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye, ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma ndĩcirũmĩrĩre, makinya makwa monererie njĩra nũkĩrĩru, njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ, njĩra Teka ũguo Dada mukireki. I just want you to listen to the voice. Just keep silent. Tashakwitire mehaka kuno mothe tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie, ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ.